na nitwitikitie magishini arathi haraya na ndiwa Haiso Properties no mothe tukire kurugama nake na 50,000 makofi kwa magishi. Wow, kuma kuria kwa Haiso na nema tuhe 50,000. Leo ndo kabake mama. Kabake mama. Direta kumenya gitumi wa gothakana direta kumenya gitumi tukubane wana digira nditioga digithokana thakana digira nditioga digithokana thakana ndikwita ngagithaira mama ikavatu kavake mama maisha maya matodede tuona tamanema kare na kagula tonijire nasi ona diriaga nimesiria mutwe nenda tumwelio mwe wana dutaniga nenda tumwelio mwe wana dutaniga mama Pateresia meseji zako nimezipokea salimika sana uratera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica uratera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica Mama Pateresia meseji zako nimezipokea salimika sana uratera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica uratera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka tondũ yani ndoiga ndingĩũmbĩka